Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twakinya gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ nĩ mũini na nĩ atũcereire gũkũ studio-inĩ cia Gĩkũyũ TV nĩgetha tũmũmenye, tũigue rũgano rwake, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na rũgano, na nĩ ngwĩraga atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no maandĩko magatwĩra atĩ mũthia-inĩ we nĩ gũthegea ũgathegea. Tabarĩra ĩtagwo Gũkengakenga na ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni ũrĩa ndĩ nake nĩ njũĩ no egũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no thiĩ kwĩ mũgeni witũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni, na ndamũnyita ũgeni atũgeithie, atũgeithia tũcoke tũmũmenye makĩria, na thutha ũcio tũkĩigue ũhoro wĩgiĩ wũini wake. Grace, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Kũrĩa waima nĩ kwega? Ĩĩ, kũrĩa ndauma nĩ kwega. Gũtirĩ na ũru. Aha. Ona ithuĩ gũkũ tũrĩega biũ. Nĩ ndona. Na niĩ nĩ nyendete gũcererwo mũno, koguo nĩkĩo ũrona ndĩ na gĩkeno ũguo, tondũ rĩrĩa wanjerera nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ woka na kĩrathimo. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ njũĩ harĩ o kiugo ũrĩtiga gĩa kĩrathimo, nĩ tondũ mũini akoragwo arĩ ndungata na njĩra ĩngĩ. Koguo nĩ njũĩ andũ aya maratwĩrorera no marĩ no ũrĩmahe kĩrĩgĩrĩro. No mbere ndaya rĩ, ndũkĩambe ũrore kamera yaku, ũmageithie na ũkĩmere marĩtwa maku. Ĩĩ, nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Ngũkwĩra wĩikare o hau na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenyana. Amen. Thank you mũno, Grace. Grace, umĩte kũ kana ũciarĩirwo kũ? Okay, gwitũ mũciĩ nĩ Nyahururu, njiarĩirwo Nyahururu, handũ hetagwo Boiman. Boiman? Yes. Boiman na Gĩtambuci rĩ, nĩ iraihanĩrĩirie mũno? Ndũĩ nĩkuo ndarĩ mũthenya wa Saturday? Gĩtambuci ĩrĩ o Nyahururu kweri? Ĩ kũ? Ĩ Nyandarua County? Ĩ, ngwĩciria kĩndũ ta kĩu, no ciĩrĩ hora. Ndiamenyire wega kana nĩ Nyandarua kana nĩ Laikipia, tondũ twathire tũkĩhĩtũka mũtitũ. No na rĩu no ngathiĩ kuo mweri 2, gwĩ kũndũ ngathiĩ, kũndũ gwĩtagwo Thubiri. Kũu nĩ wakũmenya? Ĩĩ, na kũu rĩu nĩ Ah. ndĩkũĩ. Nĩ thiaga mũno. Rĩrĩa itekũmemerekia rĩ, nĩ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ wa ũrugi. Ũkumagara. Ĩĩ, koguo rĩu ma weekend nĩ ngoragwo nĩ thiũrũrũkaga bũrũri mũno. Na waiga kwanyu gwĩtagwo Boiman? Ĩĩ, Nyahururu Boiman. Nyahururu Boiman. Yes. Tamba ũtwĩre rĩtwa rĩrĩ Boiman, gwetirwo Boiman nĩkĩ, korwo wanoria? Okay, reke njuge ndiũĩ, no ũrĩa mũndũ akũraga ũgakora gũgĩtwo o ũguo. Ndirĩ ndakorwo na rĩciria rĩu rĩa gwĩciria gwetirwo Boimani nĩkĩ. Ĩĩ, no nĩ ndĩrĩũria. No ndakũhe kĩbarũa rĩu, rĩrĩa ũrĩthiĩ gĩcagi ũrĩũria, tondũ o kũndũ gwĩtagwo rĩtwa. No kũndũ ta rĩu ona gwĩ kũndũ gũtarĩ kũraheo marĩtwa. Ĩĩ, gwĩ kũndũ ndathire na gũkũ Kĩtengera na kũu thĩinĩ, ngĩũria aikari a kũu, gũkũ gwĩtagwo atĩa? Makiuga gũkũ bado no tũrethera rĩtwa. Na rĩu rĩrĩa mũndũ athiĩte rĩngĩ na ngari ũgaigĩrwo kũ? Rĩu rĩ, kũu tuge nĩ kũndũ thĩinĩ mũno, remote, na nĩ hĩndĩ kũrakũra. Rĩu magakiuga maimagĩra Kitengera, magacoka makaingĩra rĩu na kũu thĩinĩ. Rĩu gwĩtagwo na kũu thĩinĩ. Na kũu Rĩu thĩinĩ. no nĩ marĩkũhe rĩtwa, tondũ nĩ andũ maheage kũndũ rĩtwa. Na twĩre atĩrĩrĩ, o toguo ndaiga nĩ atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩheage mũndũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩrĩa gĩatũma ũke gũkũ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ wĩ mũini, na to mũini tu, wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na twĩre atĩrĩrĩ, kĩhumo-inĩ gĩaku ũkĩrerwo kana ũgĩkũra rĩ, hihi nĩ kwarĩ na kĩũndũ gĩokaga ũkaigua atĩ nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini kana ũkagucĩrĩrio nĩ aini? Aha, reke tuge ũhoro wa kũina nĩ ũndũ ndũrĩte nyendete mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No harĩa ũkiraga ũguo ũgakora rĩngĩ thĩinĩ wa situation ĩrĩa ũrĩ thaa icio gũtirĩ na way out. No nĩ nderaga Ngai ihinda rĩngĩ gakinya nĩ ngaruta rwĩmbo rwakwa. Tũrenda rĩu tũcoke thutha hanini, wĩ kairĩtu kanini, ũtanakinya kuga atĩ no nĩ ngaruta rwĩmbo rwakwa. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ e kanini ekaga tũmaũndũ no ndaramenya. No ndũramenya. Na mũndũ nĩwe spotaga mũndũ akamenya, akaiga gaka kairĩtu nĩ gakaina, kana gaka kairĩtu nĩ gagatuĩka gateng'eri, kana nĩ gagathakaga mũbira. Hihi hĩndĩ ĩyo ũnini-inĩ waku nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũu ũngĩririkana wekaga twatũmaga andũ mone anga njata yaku nĩ ĩrĩcaina mũthenya ũmwe? Ngwĩciria nĩ ũhoro wa kũina Sunday school hamwe na cukuru, nĩ ndainithagia parade. Na ũndũ ũcio nĩ wakoragwo wĩ thĩinĩ wakwa kuma o kĩambĩrĩria. Ĩ, na nderaga Ngai ihinda rĩngĩgakinya akanginyanĩria. Yes. Na no nyende gũkũria kĩũria gĩkoragwo na ciana nini mũno. Ũgakora waiga no wainithagia parade. Yes. No twende ũririkane mũthenya wa mbere ũrĩa mwarimũ akwĩra, "Grace, ũka ũtongorie rwĩmbo mbere ya gĩkundi kĩnene kĩa andũ arĩa mwathomaga nao." Hihi nĩ wahotire? Reke tuge nĩ ndahotire, tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ ndakoragwo na hekima nene. Nĩ ndahotire na ngĩthiĩ na ngĩinithia rwĩmbo. Ĩ, no rĩu nĩ ũkaina haha, harĩa, harĩa. Ĩ, tondũ ndũrabata nginya gũbuatithania. Yes. Twana twa tũhĩĩ kaingĩ nĩtuo tũremagwo, rĩu nĩtuo tũconokaga kumĩra mbere ya andũ, no tũirĩtu tũtiĩtigĩraga mũno. Nĩngwenda tũrũge gĩkĩro kĩngĩ, tondũ kwĩ mũndũ e mathomo-inĩ akoragwo moko-inĩ ma mũciari. No na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgĩka kaũndũ rĩ, ũkoragwo hingo ciothe ũrategemea mũciari, no mũndũ nĩ oimaga rĩu moko-inĩ ma mũciari, ũkona hihi nĩ ngũthiĩ kwĩmathĩra kana hihi nĩ ngũthiĩ rĩu gwetha mĩaramano. Ihinda rĩu rĩakinya, no twende kũmenya nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, mũndũ ũyũ ũratwĩrorera agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, ihinda rĩu rĩakinya rĩ, watuire itua rĩa gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndakũrire na ngĩkinyanĩra, o toguo wauga, nĩma mũndũ nĩ agĩa ona nginya na kwĩrirĩria na kumagara. Ndokire gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ndambire gũikara na my aunt, ngĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na hĩndĩ ĩyo thutha wa gũkũra, niĩ ũndũ ũrĩa nderirĩirie mũno nĩ ũhoro wa gũkaina, kũruta album yakwa. Na nĩ ndakwĩra gũtiarĩ na the way out. Koguo gũtirĩ mũndũ ingĩerire, tondũ ona ingĩerire mũndũ nĩ mangĩarigirwo ũrĩa ndaugaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrona gũtirĩ na the way out, ndũrĩ na mũndũ ũngĩra. No nĩ nderaga Ngai ihinda rĩngĩgakinya, nĩ ngaruta rwĩmbo rwakwa. So ndambire kũgiginyana na mũtũrĩre haha na harĩa. Tũrenda kũigua kũgiginyana kũu nĩ atĩa wekaga. Hihi nĩ burana watumaga ĩ, kana nĩ gĩtheri wendagia ĩ, kana nĩ mboga ĩ? Okay, wĩra wakwa wa mbere ndambire kũruta wĩra wa salon. Ĩ, tondũ nĩ kothi ngĩkĩte. Na nĩ wĩra wa salon ũrĩhagwo na commission. Rĩu nĩ kĩrĩa waruta mũthenya ũcio, wĩra ũrĩa waruta mũthenya ũcio ũkarĩhwo hwaĩ-inĩ. Na nĩ ũgũthiĩ ũgatinda mũthenya mũgima, ona wiki ndũrĩ ũrona customer. So nĩ ũrona mũtũrĩre ũcio nĩ mũritũ mũno. No nĩ ndakĩraga Ngai na ngagĩa na ũhoro wa kũmenya atĩ ingĩhoka Ngai, no nginya ngakinyanĩra. Na hĩndĩ ĩyo ũrahacũ, tũgwĩte kũhacũ rĩ, Kũhacũ. hihi nyĩmbo no iroka, kana hihi hĩndĩ ĩyo no ũraikara ũkĩinaga kũu thĩinĩ wa salon? Bado hĩndĩ ĩyo nyĩmbo citiokĩte, no ndainaga na ngerirĩria ũhoro wa ũini. Na ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa, ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa kuma o tene, atĩ Jehova Ngai no akanginyanĩria na nĩ ngaina. No hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na nyĩmbo. Ndainaga rĩngĩ nyĩmbo ta cia Jane Muthoni ũguo, nĩ ciangenagia. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na nyĩmbo ciakwa ndandĩkĩte. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ona rĩngĩ ũgĩthondeka mũndũ nĩ ũrakuoya rwĩmbo ũkaina ũkaina kũu salon-inĩ? Nĩ ma. No ũgakorwo atĩ ũrĩ ona kĩoneki mũthenya ũmwe nĩ O ũgatuĩka mũthenya mũini. ũmwe tu nĩ ngatuĩka mũini. Na no nyende kũmenya mũthenya, tondũ o mũndũ rĩ nĩ arĩ karũgano gake, toguo ngugĩte. Nĩ ma. Kaũndũ karĩa ũngĩririkana kana tũma rĩngĩ wĩigue ta ũngĩkua ngoro, no Ngai agacoka agagũcerera. Okay, harĩ ũndũ wĩgiĩ ũini kana? Aca, mũtũrĩre-inĩ waku. Okay, thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na challenges nyingĩ mũno. Na mũtũrĩre nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ wĩna kũ expect rĩngĩ nĩ wandĩkwo, kana hihi kuona wĩra, kana hihi gweterera, no thĩinĩ wa mũico wa mũthenya ũgakora maũndũ macio nĩ maku, kana rĩngĩ ũkageria gwĩka ũndũ ũmũthĩ, ũkageria rũciũ, ũkageria mwaka mũgima, iyo maũndũ mothe maga fail. So no ũkaigua nginya ũkarigwo nĩ ta wombirwo hihi ũthĩnĩkage, ũkaigua ũkuĩte ngoro mũno. No ũkĩgĩaga na ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria, nĩ tondũ Ngai okaga mũndũ na gĩtũmi. Yes. Thank you mũno, Grace. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya Gũkenga Kenga, niĩ na mũgeni wakwa Grace, na nĩ wakĩigua oimĩte kũrĩa Nyahururu, kũrĩa andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtwĩrorera. Na andũ a Nyahururu, mũkĩgeithĩke mũno, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩ akenu, nĩ tondũ nĩ mũraiga atĩ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Tũkamba kũhũmũka tuone rwĩmbo rũmwe rũrĩa Grace ainĩte, na thutha ũcio nĩ tũgũcokereria nĩgetha atwĩre rĩu ambĩrĩirie kũina rĩ, gũtunga nyĩmbo ciake na gũthiĩ studio gũcirekondi, ona ningĩ gũcoka kuoya video. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri, nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ikereka-inĩ rĩa kerĩ, niĩ na mũgeni wakwa Grace. Na angĩkorwo nĩ ũkũnyitanĩra na ithuĩ hau kabere, nĩ wakĩigua kũrĩa oimĩte na ũrĩa mũtũrĩre wake wakĩambĩrĩirie, na kuma arĩ o mũnini nĩ arĩ na kĩoneki gĩa kũina, na rĩu ndĩrenda akorwo agĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩu aiguire nyĩmbo ciake nĩ cioka na akĩigua atĩ nĩ ekũhota kana nĩ ekwenda gũthiĩ studio. Mũndũ ũgwĩtwo Grace. Yes. Ah, nĩ twatigĩrĩra we no ũraruta mawĩra maku, no ũrĩ ona kĩoneki gĩa kũina. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi nĩ rĩ rĩu waiguire atĩ nĩ hena rwĩmbo rwoka thĩinĩ wakwa, na rwĩmbo rũrũ ti rwa mũndũ ũngĩ, nĩ rwĩmbo rwakwa? Hihi no ũririkane nĩ mwaka ũrĩkũ? Ah, no ndirikane, tondũ nĩ mwaka wa 2015. 2015? Yes, 2015 nĩguo ndambĩrĩirie kũigua nĩ ndĩraigua nyĩmbo cigĩũka, na nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rũu rwa mbere rwĩtagwo Thamaki. Actually, ona ti kwandĩka, niĩ ndiandĩkaga nyĩmbo, cikoragwo cirĩ o mũtwe, ona ngĩthiĩ studio ndiandĩkaga nyĩmbo. So ngakiuga nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. So kuma 2015 nĩguo ndaiguire nyĩmbo na ngĩmenya rĩu nĩ cioka. No ikinya nguoya rĩu thiĩ studio. Kuma 2015 nĩguo nyĩmbo ciokire. Hihi ũgũcoka ũrekondi ihinda rĩrĩkũ? Ah, kuma 2015 ndĩrarekondire last year mweri wa kana, nĩguo ndahotire gũthiĩ studio gwa Karwa Jackson, that is Mercury Record, na ngĩrekodi volume yakwa ya mbere. Ĩĩ. Ah, koguo last year 2018? Ĩĩ, 2018. Nĩguo ũrarekondire nyĩmbo? Yes. No nyĩmbo ciokĩte 2015? 2015. Ndĩrakũria ũguo ngĩcokerithagia nĩ tondũ kwĩ mũndũ hihi ũratungire nyĩmbo last month, na rĩu atĩ nĩ ambĩrĩirie kũgĩa stress atĩ tondũ ndarĩ arona mbeca cia gũthiĩ studio. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Oh, ingĩmwĩra akirĩrĩrie, nĩ tondũ if at all kĩheo kĩu Ngai nĩ akũhete, na hihi ũkona ndũrĩ na mbeca, no nginya ũngĩkirĩrĩria, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya na Ngai nĩ egũkũhe njĩra ya gũthiĩ na kũrekondi, tondũ ihinda rĩu rĩothe ti atĩ ndakirĩte nĩ tondũ ndarĩ na mbeca cia kũrekondi mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ. Aca, no kũginyana na mũtũrĩre, njetereire gũkĩona mbeca na nĩgetha thiĩ studio. Yes. Aha, last year nĩguo mweri wa kana ũkĩrecord audio? Na warekondire o hamwe na video? Aca, ndarekondire audio mweri wena, nayo video ngĩcutĩrwo mweri wa mũgwanja. Ĩĩ. Koguo warecord audio ũgĩikara mĩeri 3, ũgĩcoka ngĩikara mĩeri ũgĩshoot 3, video. Ngĩcoka ngĩshoot video. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ Thamaki rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wendaga ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrorera kana akĩrũthikĩrĩria? Yes, rwĩmbo rũrũ Thamaki rumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa John. Ah, hĩndĩ ĩrĩa ndathoma maandĩko, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Simoni Petro mategaga thamaki. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nĩ mararĩte kuo ũtukũ mũgima magĩtega thamaki. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ matiategete ona kĩ. Na ti kũmaanisha atĩ thamaki citiarĩ o kuo, ciarĩ o kuo iria-inĩ. So no korwo maũndũ marĩa mega me within us, ũrabatara tu Jesu arie kiugo na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Yes. Koguo thamaki ciarĩ o kũu iria-inĩ? Ciarĩ o kũu iria-inĩ. Ti kwĩrwo merirwo thamai mũthiĩ iria rĩngĩ? Aca, o kũu iria-inĩ. Merirwo o haha mũkũrarĩte ũtukũ mũgima. Eh, ikiai neti cianyu na nĩ mũkũgwatia nyingĩ. Na nĩ ndũmĩrĩri njega mũno kũrĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩte handũ akaigua ta haramũnogia, Ĩ, nĩ ma. o rĩrĩ e hakuhĩ kũrathimwo na arabatara oete Jesu Kristo amwĩre atĩrĩrĩ, niĩ haha nĩ ng'ing'inyanire mũno, Ĩ, nĩ ma. Na nĩ ndĩrenda ũteithio wakwa ume ho. Na ũteithio wake nĩ ũkuma ho. Ĩ, nĩguo. Na thĩinĩ wa albamu ĩyo ĩna nyĩmbo cigana? Ah, thĩinĩ wa albamu ĩyo ĩna nyĩmbo ithathatũ. Ah, hena nyĩmbo, hena rwa gĩthweri rũmwe, na hena rwa worship rũmwe, na icio ingĩ nĩ cia kĩgoco. Yes. Rwĩmbo rũngĩ rwĩ thĩinĩ wa albamu ĩyo ũngĩenda gũtũtarĩria kana ũngĩenda kũrũthathaũra? Eh, okay, rwĩmbo rũngĩ rwĩ albamu ĩyo nĩ rwĩtagwo Ndoka Twaranĩrie. Rwĩmbo rũu nĩ rwa worship. Ah, nĩ Ngai waheire rwĩmbo rũu nĩguo njugaga ũguo, nĩ tondũ nĩ rĩrĩa kwarĩ na gĩthurano, ngĩona nĩ kũrekĩka maũndũ maingĩ, andũ magĩkorwo na ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra Ngai. Rĩu niĩ nĩ ndarire Ngai ndoka kwaranĩria nake, na nĩgetha ndĩmũrĩre nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩgetha atũrekere mehia. Yes. Thengiũ mũno. Rwĩmbo rũngĩ ũngĩenda gũtũtarĩria thĩinĩ wa albamu ĩyo? Yes, rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Gwĩka Atĩa. Gwĩka Atĩa? Aya nĩ ndaragia ũhoro wa Nehemia, nĩ tondũ Nehemia hĩndĩ ĩrĩa arũgamagia rũthingo, maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nĩ agĩire na thũ nyingĩ na andũ makũmũ discourage, na makamũria, rĩu rũthingo rũrũ waka rĩ, ona mbwe no cimomore. No Nehemia nĩ athire na mbere na kwĩĩkĩra hinya, nĩ tondũ nĩ amenyaga ũrĩa ũmwĩtĩte nĩ Ngai, na kũngĩkorwo nĩ Ngai, no nginya rũthingo rũngĩrũgama. Yes, koguo ndoragia andũ ta Nehemia rĩ, mangiuma nakũ nĩgetha marũgamie rũthingo rwa Ngai? Yes. No nyende gũkũria atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kũrĩ mũkũrinũ hihi? Kana warĩ mũkũrinũ? Kĩũria kĩu nĩ njũragio nĩ andũ aingĩ. No njugaga no kĩheo tu kwĩ Ngai, akahe thauti ĩyo ya mũkũrinũ, agacoka agakĩhe ya mũndũ, tondũ wa worship ndikĩinĩte ta mũkũrinũ. Na nĩ wĩkoraga hihi kũrĩ hĩndĩ ũrĩ wekora atĩ nĩ ũrenda nyĩmbo cia kũrinũ? Nyendete mũno ta cia mũini ũyũ wĩtagwo Sarah Kĩmunyi. Actually, ũcio nĩwe mũini ũrĩa ũngenagia mũno mũno mũno. Nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Sarah Kimunyi. Sarah Kimunyi. Na rĩu nĩ mũheshimiwa. Nĩ mũheshimiwa. Thank you mũno. Na nĩ kũrĩ challenges cikoragwo kuo thĩinĩ wa ũini. Ĩmwe nĩ ta ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ watunga nyĩmbo na nĩ wacoka waga mbeca cia gũthiĩ studio. Ĩyo nĩ ĩmwe. Hihi challenge ĩngĩ ũngĩenda kuga woneire ũini-inĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Challenge ĩngĩ ingĩenda kuga rĩngĩ nĩ ũgakorwo ona ndũĩ studio kũrĩa ikoragwo, na ũgacemania na mũndũ hihi agakwĩra nĩ gũgũtwara studio. Ta niĩ nĩ ndathiĩte ngacemania na mũndũ akanjĩra nĩ ekũndwara studio, na nĩ ndamwĩhokete nĩ gũkorwo nĩ ndaiguĩte nĩ atwaranaga andũ studio, of which rĩu niĩ no nginya ingĩamwĩhokire tondũ ndiũĩ studio kũrĩa ingĩathire. Na nĩ nderiragĩria ũhoro wa gũrecord kĩndũ quality, tondũ ũguo nĩguo ngoro yakwa yeriragĩria. Ndaiguaga mathĩna marĩa andũ macemanagia namo, nĩ warekondi rwĩmbo, nĩ rwathiĩ nĩ rwaregwo. So ngoro-inĩ yakwa nĩ yagĩaga na ũhoro wa kũrĩria ũkarecord kĩndũ quality njega. So hĩndĩ ĩrĩa ndehokire mũndũ ũcio, nĩ ndamũneire mbeca ciakwa, ngĩmũne mbeca ciakwa nĩ tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ na ũmenyo, ũguo nĩguo njugaga. Na thutha wa kũmũnengera mbeca, nĩ agĩcokire agĩthiĩ ũguo, na tũgĩcoka tũgĩthumbũrana nake kwa ihinda. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ndakunĩkĩirie kĩoneki gĩakwa. Ngai no atũmire ngokĩra rĩngĩ. Koguo mbeca ciaku cia mbere nĩ ciambire ikĩũrĩra? Nĩ ciambire ikĩũrĩra ũguo. Ĩĩ, handũ ndarutaga wĩra wa sacco. Rĩu ndaigire wĩra wa mũcara wa mĩeri 2 nĩgetha hote gũthiĩ studio, tondũ nĩ akĩnjĩrĩte ngĩcokanĩrĩrie. Rĩu ndacokanĩrĩria kũmũtwarĩra, atindaga ngĩmũria tũgathiĩ studio rĩ. Na gwĩkinya handũ tu ngĩgĩkua ngoro nĩ tondũ arĩ o mũndũ tu akũheka gĩtĩo na gũkĩhokwo. No thutha wa ũhoro nĩ gwathire gũgĩtuĩka tiguo ũguo. Yes. Koguo no twende kana no twĩre mũndũ ũyũ ũratwĩrorera ndakehoke mũndũ? Aca, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka mũndũ. Ngwĩciria ta rĩu niĩ ndĩkĩtie kũmenya, ta rĩu niĩ hihi ingĩabatarire, ingĩbatara rĩu thaa ici nĩ gũthiĩ studio, ndĩciragia ingĩthiĩ ngũre rwĩmbo rũu rwa Sarah Kimunyi, korwo rĩ ta hĩndĩ ĩyo ndeciragia, na nĩ rũgũkorwo rũkĩandĩkĩtwo nginya namba cia producers. So ngona ĩyo tarĩyo ĩngĩkorwo at least the right way. If at all no njage ũndũ ũngĩ ingĩka kana mũndũ hihi wa kũndwara. Koguo nĩ wega mũndũ ona mũini agĩtuĩka mũini nĩ atigage kwĩrwo atĩ tondũ nĩ wona mũini mwenzako na nĩ ũmũĩ agakwĩra atĩ rehe mbia atĩ ngakũrĩhĩre, nĩ agũtware nginya kũrĩ producer Nĩ ũcio. agũtware We nĩma. wĩrĩhĩre, wone studio nĩ Nĩ ĩno, ĩno, na wone ũyũ nĩwe producer na nĩwe ndĩrane mbeca ciakwa. Ĩĩ, nĩ ũhoro Tondũ karũgano kau nĩ ndĩkaiguĩte na andũ aingĩ mũno. Na hihi andũ arĩa maroka wĩini-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, kwa ndagĩka 1 tu, ũngĩmera atĩa? Ingĩmera ũhoro wa kwĩhoka Ngai mũno. Ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ the keyword. Ũhoro wa kwĩhoka Ngai na ũhoro wa kwĩĩtĩkia we mwenewe, nĩ tondũ sometimes nĩ ũcemanagia na andũ magakũra ngoro, ũkaigua mũndũ nĩ arakwĩra, "Nĩ ndĩrenda kũina." Akwĩra, "Ona niĩ ndarĩ o kuo, so eterera ũguo nĩ nguona." No ũngĩkorwo wĩĩtĩkĩtie na ũmenye gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ahete, actually no nginya ũngĩthiĩ na mbere, so atigakue ngoro. Yes. Thank you mũno. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gũkenga Kenga, ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũkamba kũhũmũka o hanini, no ndũgathiĩ haraya nĩ amu tũgĩcokereria nĩ tũroka ikereka-inĩ rĩa mũico. Na we ũngĩenda gũkorwo ũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Grace, nĩ njũĩ ahota o gũtũhe namba yake ya thimũ na ningĩ atwĩre nyĩmbo ciake kũrĩa cionekaga. Ndũgathiĩ kũraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri. Ngakũririkania atĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩroragĩra tabarĩra ya Gũkenga Kenga, niĩ na ningĩ Tom Makũmbĩ Pilot, na gũkũ nĩguo Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngakena na ngatĩĩka mũno nĩ kũgenerwo nĩ mũini ũgwĩtwo Grace, na nĩ wakĩigua aimĩte kũrĩa Nyahururu, kũndũ gũgwĩtwo Boyman. Na ndakiuga atĩ nĩ ndatambũra aikari a Nyahururu o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ mũtwĩroragĩra na njĩra nene mũno, na Ngai wa muoyo aromũrathimaga na akamwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Rĩu nĩ tondũ nĩ ngwenda kũrekereria Grace akorwo akĩinũka, nake DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, nĩ ngwenda kũmũria o kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Grace. Nĩgetha ngwĩtĩkĩrie gũkĩinũka rĩ, no nyende nĩ tondũ kuma last year mweri wa kana, hĩndĩ ĩyo wathire studio na ũkĩruta rwĩmbo, nĩ wagĩire na andũ makenereire wũini waku, na mũndũ nĩ agĩaga macambiki. Macambiki ma mbere makoragwo marĩ andũ arĩa hihi marĩ hakuhĩ nawe mũno, kana kũrĩa ũgũthiĩ wũine rwĩmbo rũu rwa mbere, gwĩ kũndũ kwa mbere, andũ acio magagwĩtĩkĩra na makaiyũkia rwĩmbo rũu. Na nginya thaa ici tũkinyĩte rĩ, nĩ ũthiĩte ũkĩongagĩrĩra macambiki na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV rĩ, kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno makuona arĩ rita rĩa mbere nginya bũrũri mũgima na nja ya bũrũri. Andũ acio othe marakenio nĩ ũini waku, ũngĩmera atĩa? Ingĩmera tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na mathiĩ na mbere na kũni support, tondũ no ndĩramabatara. Gũtirĩ mũndũ wĩhotaga wĩ eika, so nĩ mathiĩ na mbere na kũni support, kwĩrorera nyĩmbo ciakwa, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmarathima. Na tũtanakinya ha gũcokia ngatho, tondũ no nyende ũkorwo ũgĩcokeria andũ maigana ũna ngatho kana gũkĩgeithia mũndũ, hihi nyĩmbo ici mũndũ angĩcienda angĩciona ha? Ah, nyĩmbo ciakwa ciĩ ciĩ YouTube ciothe na Skiza. Nĩ ta twĩre nĩ rĩtwa rĩrĩkũ mũndũ angĩandĩka YouTube nĩgetha one rwĩmbo rwaku? Yes, ũgũthiĩ YouTube, wandĩke tu, ũ search Grace Warũĩ. Grace Warũĩ. Grace Warũĩ, nĩ ũkũngora kũu. Yes. Kana wethe rwĩmbo rũu Thamaki. Thamaki iria-inĩ. Thamaki iria-inĩ. Nĩ egũkora nyĩmbo ciaku ciothe kũu. Nĩegũcikora nyĩmbo ciakwa. Na Skiza nakuo ciĩkuo? Ĩĩ, ona Skiza ciĩkuo. Mũndũ angĩkĩenda Skiza yaku to agĩkũhũrĩre namba ya thimũ? No ahũrĩre namba ya thimũ, nĩ ngũmahe. Nĩ ũgũtũhe namba ya thimũ tũkĩrĩkĩrĩria. No mbere ĩyo rĩ, no nyende gũkũhe kanya gaka, nĩ tondũ wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ kũrĩ andũ marakwĩrorera aingĩ mũno, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ũngiuga atĩ onokorwo ndũngĩhota kũmagweta othe, kũrĩ andũ erĩ kana atatũ ũngĩenda gũcokeria ngatho. Mũndũ ugaga, "Ng'ania nĩ anyitire guoko," no nyende ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho. Okay, thank you. Wa mbere ngwenda gũcokeria mami witũ na baba witũ ngatho, arĩa manjiarĩte marĩ kũu Nyahururu Boiman. My mom etagwo Mary Wanjikũ na my dad etagwo James Njuguna. Nĩ manyitĩrĩire mũno hamwe na my sisters, my brothers othe wamenishikilia sana, arata akwa, kwĩ Veronica, kuna Esther, kuna Kibe James, yani arĩa othe manyitĩrĩire. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa thomaga kanitha. Nĩ thomaga kanitha ĩtagwo Christian Outreach Kasarani, kwa Reverend Mwangi hamwe na mũtumia wake Pastor Gladys. Onao nĩ makoretwo me ũteithio mũnene mũno. Ngai wa mwaro marathima. Nĩ aingĩ mũno, ndingĩhota kũmagweta na maiganĩre o ũguo, no nĩ ndamageithia othe kĩnjumũra. Thengiũ mũno. Na kĩrĩa wangeneria nĩ kũririkana baba waku wa kĩroho. Ũcio nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mwega mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, no nyende ũtũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda hihi nyĩmbo ici ciaku, kana mũndũ ũngĩenda gũgwĩta handũ ũkaine nyĩmbo ici, ũgĩkorwo agĩgũkinyĩra. Ĩĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũnjĩta, ngoragwo available. Ũnjĩtĩre kesha, ũnjĩtĩre launching, nitakuja tu. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0720 500 821. Cokera. Ĩĩ, 0720 500 821. Thank you mũno, Grace, nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnyonera kanya ga gũka gũkũ mĩtambo-inĩ. Na ũngĩthiĩ kũu ũcemanie na andũ angĩ aini arĩa meciragia atĩ gũka mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ mũritũ, tondũ we nĩ wamenya njĩra, we onawe nyita mũndũ guoko mũrehe kũndũ gũkũ, nĩgetha onake mũthenya ũmwe rĩ, akaigua ngoro yake nĩ yakena na gĩthithi gĩake nĩ gĩakenga kenga, nĩ tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno mena kũu matoĩ mĩtambo-inĩ gũthiagwo atĩa, ona matiũĩ ingĩambĩrĩria ha nĩgetha rwĩmbo rwakwa rũthakwo kwa media. Koguo mere gũkũ tũkaribicĩte mũndũ o wothe, e mũnene kana e mũnini, mũnini, ũhoro. Na nĩ nyendete aini othe. Thank you mũno, Ngai wa moya akũrathime. Thank you. Na kĩũria kĩa mũico, ingĩgagwĩta gũkũ rĩngĩ, nĩ ũgagĩũka? Niĩ nĩ ngoka, no ũngĩnjĩra rũciũ njũke, nĩ ngoka, tondũ nĩ kũndũ kwega. Thank you mũno. Na tondũ kwĩragwo na ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, na niĩ mũthenya wa mweri 14 wa February, mũthenya ũcio ndũgĩtagwo mũthenya wa wendo wa Valentine. Wendo, Valentine. Na tondũ ona nĩ wendo ũtũmire ũke gũkũ rĩ, ĩ tondũ korwo ndwendete Gĩkũyũ TV ndũngĩgĩũkire, kana ndwende korwo ndwendete tabarĩra ĩno ndũngĩũkire. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ ndĩreta eroreri othe a Gĩkũyũ TV, na makĩria tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, tũgakorwo twĩna dinner nene mũno kũrĩa Blue Springs Hotel, harĩa handũ hetagwo Arena, na nĩ hwaĩ-inĩ kuma thaa 1 nginya o rũcinĩ, nĩ kũrĩa na kũnyua na kũina nginya rũcinĩ gũthererũke. Hihi we nĩ ũgoka? Ĩĩ, nĩ ngoka tondũ wanjĩta. Ĩĩ. Nĩ ngoka. Ehe. Ĩĩ. Ũguo macambĩki maku mangĩenda gũcemania nawe na makũgeithie, Ĩĩ. magoka kũu Ĩĩ, mone magoka ũkĩina. kũu Ĩĩ. tuone tuonane live live tũkĩina hamwe. Thank you mũno. Yes. Thank you. Ngwĩre Ĩĩ, thank you rĩngĩ nĩ Ĩĩ. tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Ngaga moyo akũrathime we mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga kenga rĩu nĩ twekĩrĩra gatithio hau o nginya mũthenya wa rũciũ, nĩ tondũ rĩu tũrenda gwĩtĩkĩria DJ Afro Amigos akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Niĩ ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩ ngwendete, Ngai akũrathime, tuonane rũciũ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.